Tweranire atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩyo ĩngĩ njĩrĩgĩte haha. Mũthenya ũrĩa ndamũthomithirie ũhoro wa gĩkeno kĩa mũhunjia kana gĩkeno kĩa pastor igũrũ rĩa kuona maciaro marĩa maroima kuma kũrĩ ng'ondu, na tũkĩgweta maciaro mamwe macio. Imwĩra mũthenya wa kerĩ tũkarĩrĩria ũhoro wa maciaro macio marĩa mũkristiano agĩrĩirwo nĩ gũkorwo, mũtũrĩre wake wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ũhana nĩgetha wĩtwo mũtũrĩre ũngĩkenia mũhunjia na ũngĩkenia Ngai. Amen. Rĩu ũmũthĩ maũndũ macio nĩmo ndĩrenda tũrore. Maũndũ mũgwanja makoniĩ mũtũrĩre ũrĩa ũngĩtwo mwagĩrĩru wa mũkristiano, na mothe tũramaruta kuma ibuku-inĩ rĩu rĩa Athesalonike a mbere, kuma mahunjio kana maandĩko marĩa maandĩkĩtwo nĩ mũtũme Paulo kũrĩ kanitha ũyũ ahunjĩirie, na thĩinĩ wa mahunjia ma ciumia nini mũno amarutire maũndũ ma na igũrũ mũno, kuma ũhoro wa kũhonoka nginya ũhoro wa gũcoka kwa Mwathani. Nĩguo ngiuga nĩ marathon, a discipleship program. Ũguo ibuku rĩrĩ nĩ rĩega mũno tondũ nĩ rĩtarĩirie maũndũ maingĩ onakorwo andũ acio mataikarire na Paulo mũno. Paulo agĩcoka agĩthiĩ na magĩikara mũno matakuonana. In fact hamwe igĩte tũkoretwo mũno tũkĩenda gwĩka no tũkagirio nĩ Shaitani, na nĩendaga mũno no Shaitani amũgiragia tondũ nĩonaga kanitha ũyũ nĩ kanitha ũrakũra. No rĩu maũndũ maya ma mũtũrĩre wamo marĩa Paulo acokire kwandĩka no twĩrute namo. Wa mbere rĩ, thĩinĩ wa ibuku rĩa Thesalonike wa mbere 5:18 ndiamoya atĩ marũmanĩrĩrie kuma ĩmwe. Maroiga atĩrĩrĩ, ndiamanyita kũringana na ũrĩa maũndũ macio marĩ relevant kana ũrĩa mahutanĩtie na mũpikio tũraria, nĩ ũhoro wa kũgiaga na gũcokia ngatho. 5:18 nĩ gũkorwo kwandĩkĩtwo maandĩko-inĩ atĩrĩ, tio ndĩrathoma kũndũ kũngĩ, 1 Thessalonians chapter 5 verse 18 haiga atĩrĩrĩ, maũndũ-inĩ mothe rĩ cokagĩriai Ngai ngatho nĩ ũndũ ha ũhoro wanyu rĩ, ũguo noguo Ngai endaga thĩinĩ wa Kristo Jesu. Gũcokagia ngatho maũndũ-inĩ mothe. Na haha ndĩrenda tuone atĩ Ngai nĩ oigĩte atĩ ũyũ nĩguo endaga. Endaga wĩke atĩa? Ũcokagie ngatho. Koguo rĩrĩa wekora ũkĩnuguna ũkamenya ndũreka ũrĩa Ngai endaga. Na nĩtũkanĩtio kũndũ kũngĩ rĩrĩa Paulo andĩkagĩra kanitha ũngĩ atĩ Korintho tũtikanatuĩke ta andũ acio ta arĩa Aisiraeli tondũ nĩmanugunire, nĩmatetirie Ngai, nĩmekire atĩa. Ũcio nĩ ũndũ ũmwe mahinda maingĩ no wage kwĩciria tarĩ ũhoro mũnene, no ũhoro wa gũcokia ngatho ũkoragwo arĩ rĩrĩ wa kũmenya wĩ moko-inĩ mega. Nekire ũguo rĩmwe karũgano kanini. Twĩna mũndũ twarutaga wĩra nake handũ rĩ, tũkĩheo maũndũ twerirwo weka ũndũ mũna na mũna na mũna, nĩmandĩkĩtwo nĩndĩmũrĩha mbeca cigana ũna. Imwĩra we tiga kũnjogotha. Niĩ ndiendaga mũndũ ũranjĩrĩra maũndũ marĩkũ. Njĩra maũndũ marĩa ũrenda tũgwĩkĩre, tondũ nĩ ũtũrĩhaga mũcara. Njĩra maũndũ marĩa ũrenda tũgwĩkĩre na nĩtũkũmeka. No wanjĩra twĩke maũndũ macio ũcoke wage kũndĩha, nĩwona tũkamenanĩra tũhũ. Koguo we njĩra tu o maũndũ marĩa ũrenda. Kĩnjĩrĩhe no nginya ndĩmũrĩha. Agĩtũhe list ya maũndũ marĩkũ macio na mbeca iria tũkarĩhwo twamahingia. Tũkĩrutanĩria twĩna mũndũ ũcio, tũkĩrutanĩria mwaka mũgima, twahingirie tũgĩthiĩ mbere maita ta 6 ũguo ya maũndũ marĩa endaga twĩke. Nĩwona rĩrĩa okire gũtũrĩha rĩ, oigire ndamwĩrĩte ũhoro wa kũmũrĩha na decimal. Andũ no makorwo marĩ ũgĩ mũno. Yani arenda kwĩraga nĩ 10% igakorwo nĩ 1%, nĩ decimal ya 10%. Na harĩa ndakwĩrĩte weka ũguo nĩngakũrĩha 20% igakorwo nĩ 2%. Koguo yarĩ decimal. Nĩndirikanaga ũcio
mũrata wakwa ũrĩa abundire na kĩrakara mũno ona nĩ ndarakagia mũno tondũ rĩrĩ gĩthiarĩte mũndũ ũcio ndagatithia agĩtũhe option icio na no tũngĩarutire wĩra ũcio rĩu nĩ twakĩrakarire na tũgĩkĩrĩhwo na decimo na ũhoro ũcio ũgĩthira na mwaka ũcio ũngĩ ndacokire gũtũrĩha rĩngĩ gũtwĩra rĩngĩ. Mũthenya ũmwe ngĩkira ũguo ngĩciria atĩrĩrĩ maũndũ maya-rĩ nĩkĩ gĩatũmĩte amagwete gaka na gaka ciĩtagwo compliance requirements cia wĩra tũrutaga. Nĩkĩ gĩatũmĩte agwete gaka na akagweta gaka na akagweta gaka. Ngĩambĩrĩria gwĩka research ya maũndũ marĩkũ macio atĩ kaũndũ gaka-rĩ gakoragwo kanyitanĩte na wĩra ũyũ na ũndũ mũna. Ũngĩaga gwĩka gaka rĩrĩa auditor agoka ũgathiĩ ũndũ mũna. Ngĩona kumbe wĩra ũyũ wothe ũkoragwo ũnyitithanĩtio nĩ tũmaũndũ tũu, nĩyo ngũrũ ya wĩra ũrĩkũ. Ngĩthoma ũhoro ũcio nginya ngĩũnyita. Mũndũ ũcio ndandĩhire no nĩ ndĩhagwo nĩ andũ angĩ nĩ ũndũ wa kũmateithĩrĩria kũhũthĩra nguru ĩrĩkũ. Koguo nĩ ndagĩrĩirwo nĩ gũcokia ngatho. Ndiagĩrĩirwo nĩ gũcokia ngatho tondũ tiga anjĩrire ũguo nĩ ingĩamenyire. No nĩ ingĩathurire gũtũra tũrũaga nake. We nĩwanjĩrire ndwandĩhire twambĩrĩrie gũcokanĩria nona ũndũ ũcio tuige. Rĩu gatagatĩ-inĩ ka maũndũ mothe-rĩ Ngai akoragwo akũbangĩire wega no mahinda mangĩ no wage kuona wega ũrĩa Ngai akũbangĩire. No ũngĩkorwo wĩ wa gũcokia ngatho na kũmwĩraga nĩ wega nĩ ũrĩkinya mũthenya ũmwe wone wega ũcio harĩa ũriuma. Twanyita twĩ hamwe ũhoro wa gũcokagia ngatho. It is God's will for you in Christ Jesus. Ũguo nĩguo wendo wa Ngai ũrĩ thĩinĩ waku wĩ thĩinĩ wa Kristo. Na thĩinĩ wa ibuku rĩa kũndũ kũngĩ thĩinĩ ta Thessalonike wa mbere 4 First Thessalonike wa mbere mũrango wa mbere mũhari wa 4 ũhoro ũcio nĩ mũcokere. Ariũ a ithe witũ inyuĩ mwendetwo nĩ Ngai nĩ tũĩ atĩ nĩ mwathũrirwo nĩwe. Ũcio ti ũhoro wa gũcokeria ngatho. Nĩ mwathũrirwo nũ? Nĩwe. Tiĩ kana nĩ wathurwo handũ. Nĩ wathurwo handũ ũkerwo we nĩwe gũtongoria mahoya. Ndio na ndũkenaga nĩ ũndũ wa kũheo that responsibility. Kana nĩ wokuonia andũ aya angĩ kaũndũ gũthurwo. Ngai nĩ atũthurĩte mbere maandĩko ma Ngai matwĩraga mbere ya thĩ kũmbwo. Ũcio nĩ ũhoro wa gũcokeria Ngai ngatho. Athurire nĩkĩ? Ngakena tondũ Ngai nĩ athurire. Tũkerwo atĩrĩrĩ ibuku-inĩ ũngĩthiĩ ibuku-inĩ rĩa Chronicles, First Chronicles 16 na ndigwenda gũthomera haha ndĩrenda ũthiĩ wĩthomere Chronicles maũndũ ma matukũ ma tene 16 wa mbere ma matukũ ma tene wa mbere 16 mweri wa 34 ciugĩte mũcokagirie Ngai ngatho tondũ Ngai nĩ mwega na nĩ akoragwo na tha nyingĩ mũno na nĩ atũcokagia. Ona nĩ mahoyaga Mwathani amacokie rĩrĩa ciana cia Isiraeli cianyitĩtwo igatahwo nĩ moigaga thiĩ ũrĩtũcokia Mwathani nĩgetha tũgũcokagĩrie ngatho. Nĩwe ũguo nĩ kuuga ena hinya wa gũtũcokanĩrĩria tondũ maũndũ macio mekagwo nĩ ciana icio na ithuĩ nomo tũgeraga. Koguo ũhoro wa gũkoragwo na ngatho mũtũrĩre-inĩ waku nĩ ũndũ wa Mwathani maũndũ-inĩ mothe. Nĩ mwanake ũmwe watũheaga rũgano akiuga he mũndũ wakinĩtio kĩara na hĩndĩ ĩyo ndonete tarĩ ũhoro mũnene no nĩkĩ gĩatũmire akahonoka tondũ rĩrĩa macemanirie na njangiri-rĩ cianyitaga mũndũ ciarĩhagwo kũnyita mũndũ perfect mũndũ ũtarĩ na kaũũgĩ nĩgetha athiĩ agatwarwo akarutwo igongona. Nĩwona rĩu kĩara kĩu gĩatinĩtio nĩkĩo kĩamũhonokirie. Rĩu wanjĩkana rũgatho rũu rĩu koguo ndũkanae gwĩciria atĩ kũrĩ maũndũ matakoragwo na gĩtũmi. Ngai akoragwo ametĩkĩrĩtie mothe na ũngĩthoma ũhoro ũcio nĩ mũcokere kũndũ kũingĩ mũno ona thĩinĩ wa Afilipi 4
Filipinya mweri wa 6 na wa 7 nĩciugĩte ndũkanagie na anxiety, ndũkanagie na ũhoro wa ta gwĩcokagia kana kũrwo nĩ thayũ, no thĩinĩ wa maũndũ mothe ũmatwaragĩre Ngai, mũkaria nake ũgĩcokagia ngatho. Ona ũgĩcokagia ngatho, kũhoya gũcokia ngatho, kwaria na Ngai, kũmenya atĩ Ngai nĩ agũthurĩte na kũmenya atĩ gũtirĩ kĩndũ ona kĩmwe kĩega ũngĩaga tondũ Jehova nĩwe mũrĩithi waku. Gratitude and thanksgiving. Ũkoragwo ũkenete nĩ Mwathani. Number 2 nĩ ũhoro wa kũmenya, ũhoro wa kerĩ nĩ kũmenya atĩ wĩ mũrutwo wa Mwathani. Disciple. Ndĩ mũrutwo, ũguo nĩ kuuga atĩa? Nĩ nyonagio. Tiguo? Ndĩ mũrutwo, nĩ nũmagĩrĩra. Ndĩ mũrutwo, ndirĩ mwĩyathi nĩguo andũ njathagwo. Ũhoro ũcio nĩ wa bata mũno nĩ ũndũ nĩguo ũgiragĩrĩria ũgerie gwĩtongoria kana kwĩonia njĩra. Na Paulo akĩandĩkĩra Athesalonike aya nĩ amerire mamũrũmagĩrĩre ta ũrĩa we mwene arũmagĩrĩra Kristo. Ũngĩrora mweri wa hau chapter ya mbere mweri wa 6 nĩ ũkuona na inyuĩ mũgĩgĩtuĩka a kwĩgerekanagia na ithuĩ ona Mwathani mwarĩkia gwĩtĩkĩra ũhoro wake mwĩna mathĩna maingĩ o hamwe na gĩkeno kĩrĩa kiumaga kwĩ Roho Mũtheru. Hena kũrũgũra merĩte nũmagĩrĩrai tondũ naniĩ nũmagĩrĩra Mwathani. No Paulo oiga hau ona nĩ twamũthomithirie mwambĩrĩrie gũtuĩka gũtũrũmagĩrĩra. Na haha harĩ mohoro maita merĩ, harĩ na ũhoro waku we mwene mũrutani, akorwo wĩ mũkristiano na nĩ mũkoragwo na andũ arĩa angĩ, ũtũũrage ũndũ ũngĩrũmĩrĩrĩka. Nĩ ũrarũmĩrĩra Mwathani, nĩ ũthomaga kiugo gĩake, nĩ wĩkaga ũrĩa we mwene oigaga, nĩgetha aya othe ũraruta-rĩ makũrũmagĩrĩre. Tuko pamoja? Mwana wa mũndũ mũnyui wa njohi, ithe amwĩraga atuĩke mũnyui wa njohi, amwĩraga atĩ we ũtuĩke mũndũ mwega mũno we, ũthome na hinya mũno. Ĩ tiguo meraga andũ. No mwana ũcio-rĩ, ithe oiga ũguo-rĩ, aiguaga njagĩrĩirwo nĩ gũgatuĩka o ta baba. Koguo mwana wa mũnyui wa njohi onerwo atĩ nĩ mũndũ ũngĩ, arĩa aingĩ matuĩkaga o ta indo. Mũcera na mũkũndũ akũndũkaga o take. Rĩu haha-rĩ harĩ na ũhoro wa we mwene gũkorwo wĩ mbica njega. Nao arĩa mararutwo nĩ mũkiugo kĩa Ngai-rĩ, nao marũmagĩrĩre mũruti ta ũrĩa arũmagĩrĩra Mwathani. Na haha ndĩrenda gũkũhe nyamũ ĩtagwo caveat na Gĩthũngũ, nĩ kuuga mũkana. Angĩkorwo ũrĩa ũkũrutaga kiugo kĩa Ngai we ndarũmagĩrĩra Mwathani, ti kuuga nĩ kiugo kĩa Ngai kĩna mahĩtia. Nĩ mũndũ ũrĩkũ? Koguo ndũgeke take. Na Mwathani kũrĩ andũ erire ũguo, akĩmera andũ aya metagwo Afarisayo-rĩ na arĩa mamũthomithagia-rĩ, mamwĩraga mũrũmĩrĩre maũndũ maya ma Musa, no matiĩkaga. Tiguo? Mũtikae kũhana ta inyuĩ, mwĩkage kũringana na ũrĩa kiugo kĩa Ngai kiugĩte, mũtikahane ta acio. Koguo he mũrutani nĩ kuuga tuĩka mũndũ ũngĩrũmĩrĩrĩka, he mũrutwo nĩ kuuga mũrũmĩrĩre o angĩkorwo nĩ ararũmĩrĩra kiugo kĩa Ngai. Akorwo ndararũmĩrĩra kiugo kĩa Ngai-rĩ, ũrũmĩrĩre kiugo kĩa Ngai ũtigane nake. Ũcio nĩ ũhoro mũnene mũno, na niĩ personally ndĩwonete mũtũrĩre-inĩ wakwa atĩ no ũkorwo na mũndũ ũĩ kiugo kĩa Ngai, ũngĩkũruta kiugo kĩa Ngai no ndakĩrũmagĩrĩra. Koguo ndwagĩrĩirwo nĩ kũmũrũmĩrĩra, o ndwagĩrĩirwo nĩ kũrũmĩrĩra kiugo kĩa Ngai. Rĩu maandĩko mangĩ magacoka magatwĩra atĩrĩrĩ, thĩinĩ wa iyo chapter 2 mũhari wa 14, haha nĩ kũmatha amathaga, amu inyuĩ ariũ a ithe witũ nĩ mwatuĩkire a kwĩgerekanagia na makanitha ma Ngai marĩa me thĩinĩ wa Kristo kũrĩa Judea. Nona hena ũhoro wa kũrũmĩrĩra mũhunjia akĩrũmĩrĩra Kristo, hena ũhoro wa kũrũmĩrĩra kanitha ũngĩ
ũrĩa ũkoragwo ũkĩrũmĩrĩra Mwathani. Na ona ndirarĩ na anake ndirarĩ nao, ndiramera mwanake wathiĩ kũruta wĩra bũrũri-inĩ ũngĩ. Yamwĩrire ũndũ wa mbere wakinya kũu-rĩ, thiĩ ũcarie kanitha ũhunjagia kiugo kĩa Ngai. Ti kanitha o wothe, kanitha ũrĩa ũhunjagia kiugo kĩa Ngai-rĩ, harĩa kiugo kĩa Ngai kĩrutanagwo-rĩ, ũiganĩre hau. Hau nĩho ũkaruta ũhoro ũrĩa mwega wa gũikara bũrũri-inĩ ũcio. Wathiĩ kũgĩa na andũ angĩ arĩa mangĩkuonia njĩra ingĩ, wewe utajuta. Tuko pamoja. Koguo akĩmera macaragie marũmagĩrĩre matuĩkire ta kanitha ũcio, na agĩcoka akiuga atĩrĩrĩ mekaga ũguo ona mena mathĩna maingĩ. Koguo mathĩna timo ma kũgiria tũrũmĩrĩre Kristo. Tuko pamoja. Rĩu kũrĩ andũ moigaga niĩ ndiamenyaga atĩ thĩna ndeikia thĩinĩ waguo. My friend, reke ngwĩre kũrĩ andũ manoragwo nĩ ũndũ wa Mwathani, na kũrĩ andũ manaikio mwaki-inĩ. Githĩ mũtiũĩ? Na magĩikio mwaki-inĩ ũgakorwo wĩ mũhiũ atĩ nginya arĩa maramaikia mwaki-inĩ magacinwo nĩguo, na Mwathani akamarutũrũra. Ona Mwathani andũ acio mamwĩrire atĩrĩ mũthamaki ũcio, reke tũkwĩre nawe ũrĩa tũtagwĩka nĩ kũhea mũhianano. Ona Ngai ũrĩa twĩtĩkĩtie na hinya wĩiganu wa gũtũruta kuma moko-inĩ maku, no ona angĩaga gũtũruta I like that. Ona angĩaga gũtũhonokia-rĩ, ũmenye ũmũthĩ ithuĩ tũtigwathĩkĩra ndaimono ciaku kana mĩhianano yaku, tondũ wa kũmenya atĩ ingĩhĩtũka mũkĩra ũyũ ũguo thiĩ mũrĩmo ũrĩa ũngĩ-rĩ, mũtũrĩre wakwa nĩ wa tene na tene. Amen. Koguo ũngĩtuĩka atĩ nĩwathirire haha ti omwe, na nĩguo kĩu nĩkĩo gĩtũmaga Kristiano ahote kũrũmĩrĩria kũũragwo, tondũ moragwo nĩ maramenya kũrĩa marathiĩ nĩ kwega, nĩ marĩtũrania na Mwathani, nĩ marĩriũkio, nĩ marĩgĩa na muoyo. Ũngĩkorwo ũtetĩkĩtie ũguo, ũgwĩtigĩra gĩkuũ nginya ũthire. Tiguo no ũngĩkorwo nĩwĩtĩkĩtie atĩ ũgũtũũra tene na tene-rĩ, ũhoro wa gũkua-rĩ, kana ũhoro wa gũthĩnio-rĩ, kana ũhoro wa gũkorwo na gathĩna ka mĩaka 70-rĩ, nĩ ũkuona ũtarĩ mũnene mũno. Koguo ũhoro wa gũtuĩka mũrutwo wa kũrũmĩrĩra Kristo, mũndũ arũmagĩrĩra Kristo akĩa ũrutani wake wothe nĩ mwandĩke kĩrĩkanĩro-inĩ. Koguo ũngĩkorwo ndũthomaga kĩrĩkanĩro ndũngĩtuĩka mũrutwo wa Kristo. Na ngwĩciria nĩ mũĩ ndũraga ndĩmũririkanagia, ndũraga ndĩmũtingagĩrĩra atĩ ũhoro ũrĩa mũnene mũno mũno ũngĩka mũtũrĩre-inĩ waku nĩ kũmenya kiugo kĩa Ngai. Na thikũ icio ona ndiũĩ andũ makoragwo na thĩna wa mũthemba ũrĩkũ, tondũ ta rĩu Bible ĩrĩa tũthikagĩrĩria na nyina nyakĩo ya Gĩkũyũ-rĩ, ndoigire mwaka ũyũ ngũrũ yakwa ĩmwe nĩ gũthikĩrĩria kiugo kĩa Ngai kuma kĩambĩrĩria nginya kũguũrĩrio na Gĩkũyũ, tondũ kaingĩ thomaga ya Gĩthũngũ, thikagĩrĩria ya Gĩthũngũ, no rĩu ndoiga ya Gĩkũyũ. Rĩu twarĩkia kũrĩa na twarĩkia gũthiĩ gĩtanda-inĩ na tũtirĩ na toro mũingĩ mũno, twekĩra Bible ĩyo ya Gĩkũyũ-rĩ, no ũthikĩrĩrie ona chapter na 20 hwaĩ-inĩ ũmwe. Nĩ mũĩ ũguo? Atĩ aya akorwo nĩ ũcũngaga-rĩ, ta rĩu tani nĩ njũkaga hwaĩ-inĩ-rĩ, no kuma thaa 10 niĩ ndicũngaga nginya gũgakĩa. Ũmenye mathaa maku. Akorwo nyina gĩcomo, ta rĩu niĩ-rĩ, harĩ ka-game thakaga, rĩrĩa ndĩna kaũndũ ndĩrenda gũthikĩrĩria mũno mũno, kana nĩ BBC ndĩrathikĩrĩria kana nĩ Bible, na ndĩrenda gũcũnga, he ka-game gakoragwo ga kũbanga tũnyamũ. Gũtirĩ ũndũ kaigĩte, no kũbanga gako gakaigĩrĩra haha, koguo gakaigĩrĩra haha, no niĩ nĩ gakũnjiga ndigako. Ĩni, rĩu koguo ndĩreka ũguo na moko, koguo meciria makwa-rĩ, no gatiragiria njĩke ũndũ, ona ndirageciria kĩrĩa ndĩrathikĩrĩria kĩrĩa kĩroimana na thimũ. Nona, koguo mũndũ nĩ ahũranaga na mwĩrĩ wake na njĩra iria ũngĩmenya atĩ nĩcio ũgũtoragia. Ũngĩkorwo ũguo ũcio wothe ndũngĩka-rĩ, thimũ ĩno no ũmĩkĩre on, wĩkĩre kĩrĩa wambie gũthambia indo. Nona, o ũgĩthambagia indo, no Ngai nĩ irakwarĩria, tiga ũkorirwo na marũrũ ma gũcihũrithania. Rĩu ũngĩkorwo ndũrĩ na marũrũ macio ma gũcihũrithania-rĩ, no ũkorwo ũgĩthambia tũindo twaku no nĩũrathikĩrĩria kiugo kĩa Ngai. Kana ũkorwo ũkĩhanda tũindo twaku wĩkĩrĩte gathimũ gaku kamũhuko-inĩ, na ũgaka ka-zip nĩgetha gatikagwe, na ũgacuria wĩ mũgũnda nĩ kahũa ũratua, kana nĩ gathaara ũratinangia, kana nĩkĩ, no nĩwaigua kiugo kĩa Ngai. Wĩmenyerie gũkoragwo na kiugo kĩa Ngai gatagatĩ-inĩ gaku na maũndũ-inĩ maku.
o muthenya gĩgũtonye atĩ rĩrĩa watua gwĩciria ũguo kana watua kũrota rĩ ũkarotaga na kiugo kĩao. Yes, very important. No Shaitani nake wĩra wake ũrĩa mũnene nĩ gũkuonia ũrĩa wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ũgĩthikĩrĩria mũthingitho kana nduĩrĩrio ĩtagwo atĩa icio ingĩ na andũ maticongaga makĩona TV nĩ ũguo na makĩona mbica ingĩ no matua kũnyita kiugo kĩa Ngai makambia gũcunga. Niĩ njugaga ũmenye cycle yakwa mũndũ karĩ mathaa marĩa mokĩra. Ta rĩu niĩ kuma thaa 10 no njũkĩre ona thaa 9 ndarĩkia gũkoma hanini no njũkĩre njoke njike kaũndũ karĩa gothe ngwĩka. Na rĩu thimũ nĩ ciragĩrire mũno ingenagia tondũ ta rĩu thimũ ĩno rĩ no nyambĩrĩrie kwandĩka report na njĩkĩre mũgambo, yani yoe dictation yakwa ndĩmĩre na mũgambo nĩgetha njĩke maũndũ macio mothe ndĩmĩre yandĩke yo nyene nyandĩkagĩre. Nona ndone handũ harĩa hakũdictate secretary tene andũ mathomithagio gĩthomo kĩa dictation nĩgetha gaikara thĩ hau andĩke cote hadi ũkĩmwĩra marũa. No thikũ ici whatever kwĩna indo nyingĩ mũno ũngĩhũthĩra cia gũthoma kiugo kĩa Ngai, kana wĩkĩre thimũ yaku kĩrĩkanĩro wĩkĩre namba nene nĩgetha ũhotage gũthoma ũtarĩ na macicio, kana wĩkĩre ya kũigua nĩgetha ũiguage. No nĩ wagĩrĩirwo nĩ kwĩmenyeria gũkoragwo na kiugo kĩa Ngai nĩgetha ũtuĩke mũrutwo wa Kristo. Ndũngĩtuĩka mũrutwo wa Kristo warĩkia kũigua kiugo gĩake rĩ ũgakĩigua na ũgeka. Koguo gũtuĩka mũrutwo nĩ kuga kiugo kĩu ũĩ nĩkĩo gĩtũmaga ũtũũre ũrĩa ũtũũraga. Ta rĩu rĩrĩa tũkwaragia ũhoro wa andũ arĩa mahũraga ndawa cia nyanya agacoka akerwo eterere thikũ 7 atanendia no oiga ici mbeca itikũnjũra na nĩ mũkristiano rũciũ atware thoko nĩ ararũmĩrĩra Kristo. Nona ũhonokio waku nĩ wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo na maciaro. Nyina nyake arahũrire thimũ mũthenya ũngĩ akĩgũra ndawa anerwo ndawa ĩno rĩ wahe ngũkũ ciaku ĩna thikũ 18 ũgweterera ũtarĩ wendia matu. Rĩu rĩ aroiga yo ndikũmĩenda ndawa no igua aroria kũrĩ ndawa ĩngĩ ingĩhũthĩra. Mũtumia ũcio aramwĩra atĩrĩrĩ thimũ-inĩ no Ngai nĩ athondekaga njĩra ingĩ. Aramwĩra he ndagĩtarĩ wĩ haha ũkawarie na ndagĩtarĩ. Ndagĩtarĩ aramũria ciũria ũreka atĩa nĩkĩ aramũtarĩria aramwĩra ona ti ndawa ĩyo wagĩrĩirwo nĩ kũhe ĩyo ona ti yo wagĩrĩirwo nĩ kũhe. Aramũhe ĩngĩ ndawa ĩngĩ ĩrĩa aramũheire na ke mũndũ ũngĩ aroka aroiga atĩ atinie mĩkanye tondũ nĩ irakanyanaga oke acitinie mĩkanye na maroka acio marokaga kũmũtinĩria mĩkanye rĩ ũmwe wao nyina yake aranjĩithia atĩ aramwĩthia atĩrĩrĩ atĩ rĩtwa nyina yake nĩ aramwĩria ũrĩa rĩrĩtwo mbere amera niĩ ingĩramĩheire na nyambĩrĩrie kũmeria thingĩreka more. Atĩ nyina yake aramwĩria we no ũmarĩ aroiga niĩ no ndĩmatherũkie ndĩmatherũka nĩmegũtiga. Rĩu itũra kwĩna ũkora mũingĩ mũno na ikĩo ndĩmwĩraga mwĩkũrĩrie thũkũma cianyu na wĩkũrĩrie indo ciaku tondũ rĩu ũkora ũrĩa wĩ bũrũri-inĩ witũ nĩ atĩ andũ matiraiguanĩra tha. No we wĩ mũkristiano rĩ nĩ wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ũkĩmenya atĩ tungataga Mwathani. Taradia mwendie kaũndũ kangĩ andũ tũrarĩma mũcere nao mũndũ ũcio anjĩraga atĩrĩrĩ ithuĩ tũkũgũra witũ kuma kũrĩ we tondũ niĩ ndihũraga ndawa ĩrĩa ya ria tondũ nĩ njũĩ ndawa ĩyo nĩ ĩthũkagia andũ. Koguo niĩ nĩ magana kũrĩmĩrwo kũmunya ria rĩmwe rĩkamunywo ngarĩha mbeca nyingĩ gũkĩra kũgũra ndawa ya ria tondũ ndirenda onakorwo nĩ wa kwendia ndirenda mũndũ ũrĩa ndirenderia agathiĩ kũrĩa kĩndũ kĩũru. Nona ũyũ ũngĩ tũrarĩma nake ne haha nĩ ibarĩ wetu nĩgetha save mbeca akagũra ndawa. In fact rĩu ihinda rĩrĩ season ĩno ngũmwĩra athondeke mũtaro wake wa maĩ make matikae kũgũtonya gwakwa. Maĩ make matonya makoimbĩra mwena ũrĩa ũngĩ nĩgetha matikahutanie na wakwa tondũ wakwa ndũgũkorwo na ndawa ndikwenda ndawa yake tonye mũgũnda-inĩ wakwa. Nĩwona ndĩmwĩkĩrĩre mũkaza na ndĩmwĩre warega gũthondeka mũtaro ũcio ndũkũrĩma hau. Wĩrĩke maĩ maku mathiĩ kũngĩ no matigoke irio-inĩ ciakwa.
tondũ niĩ ndikwenda gũtuĩka wa kũrĩa, no we anjĩraga atĩrĩrĩ, rĩu ithuĩ witũ wa kũrĩa tũkũgũra kuma kũrĩ we. Gĩmwe ndigĩkwenderia, by the way, ndigũkwenderia ũrĩa ũcio waku ũcio ũrahe andũ arĩa angĩ nĩgetha makue-rĩ, we mwene ũrĩa ũrĩkũ ũcio. Na tũtiarĩkirie conversation ndiũ yekire atĩ rĩu Mũkristiano ndĩroiga atĩrĩrĩ, ũkristiano waku akorwo wĩ mũrũmĩrĩri wa Kristo, maciaro maguo nĩ magĩrĩirwo gũkorwo makĩonekana na ũrĩa ũtũũraga. Mũndũ ndahonokaga no getha atĩ uge Bwana asifiwe, no mũtũũrĩre waku nĩ wa kũiya na gwĩkaga maũndũ moru na gwĩkaga andũ arĩa angĩ oru. Ũcio ti ũkristiano. Maandĩko ma Ngai magwĩtaga atĩ nĩ ũmenaga, you are an enemy of the cross, wĩ thũ. Na hena igai rĩa thũ ya mũndũ ũrĩa ũkoragwo arĩ thũ ya mũtharaba. Maandĩko ma Ngai moigaga atĩ Kristo oigire mũndũ oe mũtharaba wake wa kwambĩrwo. Nĩ Mathayo 8:10-34, atĩ mũndũ ũrĩa wothe ũngĩnũmĩrĩra maũndũ matatũ, mũndũ wothe ũngĩnũmĩrĩra maũndũ matatũ. Wa mbere, ũngĩenda mũndũ wothe ũngĩenda kũnũmĩrĩra, thia nyone kana imwana icio nĩ imoĩ maũndũ matatũ ma mũndũ ũrĩa ũngĩenda kũrũmĩrĩra Kristo. Wa mbere, vijana, wa mbere maũndũ matatũ. Haya, reke wone mwĩrwo nĩ atumia. Atumia, wa mbere, ekane. Ũguo nĩ kwĩrega. Ũtigane na njĩra ciaku, ũtigane na mĩthiĩre yaku, ũtigane na ũrĩa ũĩ, ũtigane na ũrĩa wĩragwo nĩ andũ arĩa angĩ. Wĩkane uge hiyo si nimewacha. Namba 2, wa kerĩ, tiarĩ tũcoke kũrĩ anake rĩngĩ. Wa kerĩ, mwena ũyũ, ekane. Gabriel ndĩrenda kuona wĩra ũrĩa ũrutaga wa gũthomithia andũ aya. Ekane. Namba 2, woe mũtharaba waku wa kwambĩrwo. Kuoya mũtharaba nĩ gwĩtĩkĩra gũkua gĩkuũ kĩrĩa Kristo akuire na njĩra ya wĩtĩkio. Nĩguo kuoya mũtharaba waku. Wĩtĩkĩre uge nĩ ndoya mũtũũrĩre wa Kristo ũtuĩke wakwa. Mũtũũrĩre wake. Wa gatatũ, anũmĩrĩre. Ekane, oe mũtharaba, anũmĩrĩre. Ũguo nĩ kuga ndigane na mũtũũrĩre wakwa, njoe mũtũũrĩre wa Kristo gũtuĩka mũtũũrĩre wakwa. Icio ciugo ciroiga ũguo. Tuko pamoja? Na mũndũ eka ũguo nĩ mũkristiano. Mũndũ eka ũguo bũrũri-inĩ ũrĩmuonaga. Na nĩ ũgũthĩnĩka, by the way, tondũ ũtuĩkaga thũ ya gũkũ thĩ weka maũndũ macio. Mũkristiano ũrĩa wendekanaga mũno nĩ ũrĩa ugaga Bwana asifiwe na akaina, no mũtũũrĩre wake hauna mabadiliko. No kanitha-inĩ mũiganĩro wa kĩroho arũgaga biti igĩrĩ. No oima harĩa nja, akorwo nĩ gacukari arathimĩra andũ arĩa angĩ mena nduka, agathimba mbere ya andũ moke kũgũra, akarutwo handũ gramu 50, agatũpaki tuothe, akendagĩria andũ utakinyĩte. Maandĩko ma Ngai moigaga Ngai nĩ athũire that scale. Ngai nĩ amĩmenete scale ĩyo. Kĩrĩa ũtangĩrĩa, kĩrĩa ũtangĩenda mũndũ ũrĩa ũngĩ eke, akorwo nĩ wĩra ũhetwo nĩ mũndũ, ũmũrutĩre ta ũrĩ wĩra waku. Rĩta nĩ wĩra wake. Thari nĩ njĩraga mũndũ atĩrĩ, niĩ wakwa na nĩguo nyendaga kũhũra kona, tondũ ũcio-rĩ ndahota kwĩhe itũmi. Niĩ njuge ndekire ũũ nĩgetha ngerie kuona kĩ. No wa mũndũ-rĩ, githĩ ndwagĩrĩirwo gũkĩrutwo na mũndũ ũcio akwĩrire? Tuko pamoja? Haya. Point number 3 ĩtagwo gũtuĩka a role model. Mũhari wa 7, 1 Thessalonians chapter 1:7. Mũgĩgĩtuĩka, tũkuga Thessalonians gweta rĩngĩ, kĩonereria. Mũgĩgĩtuĩka kĩonereria kũrĩ andũ arĩa othe metĩkĩtie o kũrĩa Makedonia na Akaia. Na nĩkĩo gĩatũmire Paulo agwetere kanitha wa Akorintho atĩ andũ aya a Makedonia mambire kwĩneana kwĩ Mwathani, magĩcoka makĩneana indo ciao. Mũraririkana hau? Magĩtuĩka kĩonereria. Mũgwetagwo, tuĩkai mũkristiano ta
Tariu Mzee Gabriel ndanaigua akĩgwetwo nĩ amanga na Pastor Vita ejiwa mai kũgweta ona nĩ gũgwetaga atĩ akorwo kũrĩ mũndũ ũngĩtuĩka pastor effective nĩ mũthuri ũrĩa wĩtagwo Gabriel oimaga kanitha-inĩ agathiĩ kũhunjia nginya makanitha marĩa mangĩ mathiko mambũ nginya matarĩ a kanitha witũ kana mũtiũĩ ũhoro ũcio no atuĩke no ego nĩ kĩonereria na njĩra icio nĩ kĩonereria